Uthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Rĩkĩratha, tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra o rũcinĩ kuma thinacara riũa rĩkĩratha nginyagia thaa 3:30. Rĩu nĩ ithaa rĩa ime rĩgĩitĩka. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Rari, gĩcagi gĩtagwo Karatina, na twĩ haha na ageni aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa bũrũri. Twĩ haha twĩna Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata kuma kũrĩa mwena wa Kĩharũ, nĩ ararũgama eta seneta thutha wa kwĩhotanĩra tigiti wa Jubilee, na twagĩa na mũgeni ũngĩ nĩ Bishop Reverend Njeri Kĩbarabara. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ o rĩngĩ. Karibu sana gũkũ gwa Kameme. Turenda kwanjĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro, kana turenda kwambĩka ndereti ĩno ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩtabanio ihinda rĩrĩ rĩa campaign, na no twende mũno wĩingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ kana gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩyo SMS. Namba ya SMS nĩ 218 21182, kana ũtũhũrĩre thimũ na njĩra ya na namba nĩ 07. Namba ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa screen yaku oro rĩu. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7. Na nĩguo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu rĩ tũkũrora nako tondũ gwatigaria thikũ 249 nĩguo tũgũkorwo tũgĩtabania gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri wa kanana. Na nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno atĩ mĩario ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩario ĩkorwo nĩ mĩario ya kũnyitania Kenya, nĩ mĩario ĩtegũkorwo ĩkĩhũrithania andũ mĩtwe, nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũgũkorwo ũgĩikara na thayũ. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7. Bishop, tondũ nĩwe wagĩũka oro rĩu rĩ, reke twanjĩrĩrie nawe. Mĩario ĩno tũrathiĩ tũkĩiguaga ya ĩno tũrathiĩ tũkĩiguaga ya ateti rĩ, tũkũmĩnyitia atĩa nĩgetha matigatũhũrithanie hĩndĩ ĩno tũragĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana? Ngwĩciria andũ a Kenya rĩu nĩ mohĩgĩte mũno, nĩguo ndĩreciria, tondũ ndiĩkahe mũndũ ũngĩenda mbara, na makĩria mwena-inĩ wa makanitha nĩ tumĩrĩte rĩu, na nĩ ũgũtũigua kuma rĩu, kuma this week ona tũka gũkũ kwanyu tũkĩarĩria andũ ũhoro wa maũndũ ta matatũ: kũregana biũ kaimana na mũndũ wothe ũtarenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ egũka gũtongoria ũ, egũka gũtongoria mbara. Nĩ mbara arathurĩrwo nĩgetha atongorie, arenda atongorie andũ athĩni, arenda atongorie andũ me kaburi-inĩ, ũgũtongoria ũ? You know, ngwĩciria raia ĩngĩnyita party ĩyo atĩ ũroka gũtongoria andũ marĩ muoyo, no ti andũ akuũ, ti andũ athĩni, ona ti andũ atĩ ũtongorie mbara. Gũkũ ti na mbara. Nayo nĩ gũkorwo very strong with the church. Ndĩrarĩ mũcemanio twĩ naguo ona he ũngĩ thaa ici thaa 3:30, na he ũngĩ rũciũ, na nĩ mũgũtũigua mũno tũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio aregwo kana maregwo. Namba ya gatatũ, namba ya kerĩ rĩ, no acio amwe, na nĩ njugĩte mũno na ndĩrareha hĩndĩ ĩngĩ, ndoiga atĩ mũndũ wothe ũtara seek guidance kuma kwĩ Ngai ũrĩa tũĩ, no aracaria ũtongoria na njĩra ya ũrogi kana kũhoya mĩhianano kana ũgo, na andũ nĩ moĩ, andũ nĩ ogĩ. Let me tell you, mũcio tũiga aregwo, na nĩ ũkuona, let me tell you, tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona, tondũ tũkwaria mũno ũhoro ũcio biũ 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 rĩu ta kanitha, na ningĩ ta andũ a Kenya, I mean arĩa ene bũrũri ũyũ, this is our heritage. Tũtina bũrũri ũngĩ ithuĩ, tũtina igai rĩngĩ. Niĩ ndĩ mũkenya na ndikũrũ ingĩthiĩ na ngakuĩra gũkũ, na nĩ ũndũ ũcio na ngathiĩ kwa Ngai, noka ningĩ tũgĩthiĩ nake hau hau hau. Mũndũ wa mũthemba ũcio na andũ a mũthemba ũcio mekwenda merwo kana nũ, kana nĩ wa rũgongo rũrĩkũ, kana athiaga kũ, kana akomaga kũ, kana arenda kĩ. Mũndũ ũcio wothe ũgũka na hara na maũndũ macio merĩ ndagweta, ona ũguo tũrakĩigua ndethurwo. Let me tell you, Ngai ndetĩkĩra. Tũramwĩra arege, reject, we have rejected. Nĩ tũregete na bũrũri ũrĩ rĩu moko-inĩ maya. Na mbere ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio gũthiĩ kuga atĩ andũ moime kũrĩa marĩ, tondũ niĩ ndikĩũĩ, nĩ kuga ndĩrakĩigua, ũcio nĩ mũndũ wĩhĩtie mũno. No ngorwo nĩ ekĩte ũguo rĩ, Wega wa kanitha na Ngai rĩ, nĩ maheaga mũndũ time ya kwĩrira. No erwo thiĩ uge nĩ sorry. Tondũ aga kuga nĩ sorry mena arĩa angĩ. Rĩu tondũ ũguo nĩ kuga rĩu nĩ a insight, nĩ acocera andũ meke maũndũ maritũ mangĩ. Tondũ ĩyo ĩronania tarĩ kaũndũ kera maũndũ mangĩ makuanĩte thutha. Na tũtingĩira tondũ kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũreganĩte na ũhoro ũcio mũno mũno na njarĩre mũno. Mũcimũ ũũ kuona tũgwĩka atĩa tondũ mĩario ĩno hingo ĩrĩa tũkoragwo tũkĩona andũ arĩa matuhũkagwo mĩario mũno nĩ inyuĩ ateti, andũ me marĩtwa manene, andũ me gatũ, andũ mangĩgeria gũteng'erio nĩ watho mokaga manyitĩrĩire andũ makauga watu wetu tunatafutwa. Ũndũ ũyũ wa andũ atongoria gũkoragwo makĩaria kĩng'ang'a-inĩ makaria ndeto ũraigua ciĩna magigirĩ, ũndũ ũcio tũkũũtĩmu atĩa? Andũ acio nĩ mathitangwo. Megũthitangwo atĩa mwezi wa April? Either he njĩra igĩrĩ cia gũthitangwo. Either mathitangwo nĩ thirikari, kĩrĩa twĩtaga criminal prosecution, nĩ mũnene wa mathitango, Kiraiko Tobiko, Director of Public Prosecution. Kwaga ũguo, ona ithuĩ andũ kĩũmbe twĩna hinya ũcio, either tũmathitange watho civil kana tũthitange kĩrĩa twĩtaga private prosecution. Ta ũke ngũhe mũhuano. Mũndũ ũgwĩtwo Joho gwĩ kĩhinda arananĩire president mũno mũno mũno. Niĩ ngĩmũtwara igoti kuma hĩndĩ ĩyo Joho rĩu nĩ tatigire kĩũndũ kĩu. Nĩ agĩire, nĩ athomire. Rĩu nĩho nĩ nyonaga nĩ ta rĩu ndaragia president ũru, ndamũrumaga, nĩ taingĩrirwo nĩ maĩ nda, no nĩ tondũ niĩ ndaikarire ngĩona nĩ mũndũ ũyũ nĩ agire president mũno. Onokorwo cira ũcio ndũrĩ ũrathira, at least kĩrĩa ndendaga nĩ ndaobtainire, ndendaga kũmũ silence, nĩ ndamũ-silencire. Koguo rĩu ũhoro wa gũthumbũraga president ũndũ ũcio rĩu nĩ ũrambire kũhorera. Koguo rĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe atĩ in case thirikari ĩngĩaga kuoya ikinya ona ni mũndũ kĩũmbe toguo nderutĩire na tũtware mũndũ ũcio igoti twĩke private prosecution. No njĩra ĩyo nĩ njega tondũ nĩ ĩtũmaga rĩu mũteti agĩe guoya kana agĩke ũguo mũnene witũ wa kanitha Reverend haha atwĩra akĩrire. Minister wa kĩrĩa rĩ, Minister wa Internal Security rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nkaissery rĩ, nĩ arakorirwo mũthenya wa ira akiuga we kũringana nake, kũringana na mawoni make, nĩ aronire ciugo iria kana mĩario Raila arakorirwo akĩaria mũthenya wa ira nĩ ĩkinyĩtie gĩkĩro gĩa gwĩtwo hate speech. Ũũ nĩ cabinet secretary wa internal security, mũndũ ũrĩa nĩho the back stops, hau nĩho tũrũgamĩire ũhoro wĩgiĩ security. No agacoka akauga atĩrĩrĩ, akauga etereire rĩu aheo riboti nĩ Director of Public Prosecutions, tondũ mũgĩthondekaga watho mwecimwa ta tũthathaũrĩre haha ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo minister wa internal security ndangĩhota kuoera mũndũ ũcio ikinya rĩa kĩwatho rĩ, nũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka ũguo? Angĩkorwo Nkaissery mwenyewe ndangĩhota gwĩka ũguo, we areterera riboti yume kwĩ DPP. Ndatirĩ ũndũ we mwenyewe eta minister wa internal security thĩinĩ wa kĩwatho hatirĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Gĩtombe tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Hello. Kameme TV, hello. Hello. Ĩ ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ĩ Mũriũki wa Riverside. Ũkwenda gũtwĩra atĩa Mũriũki rũcinĩ rũrũ? Nĩ mageithĩka. Ĩ Mũndũ ũcio mĩario no nginya akorwo nĩ anjie ũguo erwo tondũ nĩndarathimĩte mĩingĩ ya siasa na ngona andũ a mohoro makĩingatwo. Kũrario mĩario ya gũtetia thĩ. Ningĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ. Teka ũguo Mũriũki. Mũriũki na tũtiraiguana wega tondũ TV yaku volume yaku ndũhoretie. Kameme TV, hello. Aya, tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ. Kameme TV, hello. Ĩ tũrĩ haha mũno ngura ũhoro waku. Ĩ rũcinĩ rũrũ ũkwenda kuga atĩa ngura? Okay, mawoni makwa kwenda kwaria megiĩ mĩario ĩrĩa ĩraharia ĩgiĩ andũ na kũrĩa Kakamega. Na tiri Kakamega nĩ Kajiado. Yona Kajiado. Ĩĩ. Tiga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩũrahĩtirie mũno ta mũtongoria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthurwo. Na mũkenya wothe ena handũ ena rũtha rwa gũikara handũ harĩa hothe angĩenda. Ĩĩ. Gũikara na arute biacara. Ĩĩ. Tiga ta mũndũ ũrenda gũthurwo president agĩrĩirwo nĩ kwaria mĩario ta ĩyo. Njoke tũkorwo nĩ ta thirikari kana ũndũ arĩa mathurĩtwo rĩ. Mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũticwo no korwo nĩ hanini. Ĩĩ korwo nĩ ũtaneka wega nĩ thiri. Thimũ ya ngura nĩ yora, reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico. Kameme TV, hello. Gũtirĩ na ũru ĩ? Ũrĩ o kuo? Atĩ ũ? Oh, Mũnyĩrĩ, ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Mũnyĩrĩ? Ĩĩ nĩ ma, ĩĩ nĩguo ararĩ kuo ira. Ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ? Ĩĩ nĩ arakũigua. Na bishop hau. Ĩĩ nĩ mageithĩka. Rĩu niĩ njũke thĩinĩ wa mĩario ya rĩrĩ ya ũhoro wa Raila ũrĩa araririe. Niĩ njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ tũrakũigua Mũnyĩrĩ. Ateti nĩ mekwenda memenyerere mũno makĩaria tondũ ihinda rĩrĩ ndũng'ũ nĩ rĩũru mũno. Mũno. Mũndũ ahota kwaria. Eciria nĩ kaũndũ nĩ kura arahoya arehe thĩna bũrũri-inĩ. Na me bũrũri nĩ kĩndũ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Ĩĩ. Niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, ateti kama matangĩmenyerera ihinda rĩrĩ matige kwaragia mĩario ĩmwe. Hihi mũndũ acunge rũrĩmĩ. Ĩĩ nĩ ma, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Sawa sawa. Na ũgeithie mũno andũ a Thĩka. Ĩĩ na nĩmakũgeithio na mũtumia nĩakũgeithia. Mwene ndageithĩka mũno, nĩ ngatho. Sawa. Mheshimiwa Nkaissery akaigua mĩario ĩyo nĩ ĩkinyĩtie gĩkĩro gĩa gwĩtwo hate speech. No no nginya ambe athiĩ kwĩ DPP. Ndarĩ na hinya o wothe thĩinĩ wa watho gũkorwo akĩoya watho we mwenyewe ta cabinet secretary wa internal security. Nĩ kũringanaga nĩ mathĩna marĩkũ. Tondũ kwa mũhuano tũngĩhĩtania nawe thiĩ riboti borithi, kaingĩ mũborithi nĩ agũ take action. No ona agĩtĩkaga action nĩ malayacaga na DPP. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire DPP thĩinĩ wa rũhonge rũu borithi cirĩ kaingĩ nĩ mamĩkaga that liaison. No hau hakoragwo na ngũrani tondũ ona hena a direct complainant, he mũndũ ũthiĩte agateta. No rĩu haha nĩ mũndũ ugĩte gĩko, kaingĩ nĩ kĩendekanaga mũndũ ambe mũndũ fulani eyumĩrie kana DPP kivyake one hena thĩna anjĩrĩrie gwĩka. Nkaissery ndangĩkorwo agĩka ũguo tondũ atĩrĩrĩ na Bishop reke ngũingĩrie haha nĩgetha tuone kana no korwo nĩ niĩ ndĩra imagine maũndũ makwa. No atĩrĩrĩ Nkaissery augĩte we nĩonete ũndũ ũcio wĩna ũkinyĩtie ha gwĩtwo hate speech. Nkaissery ndangĩthiĩ kwĩ DPP aheane instructions icio. Asa DPP thĩinĩ wa katiba nĩ yandĩkĩtwo Nĩ independent. Nĩ independent. No guo Ndangĩ instructwo nĩ mũndũ. Nkaissery ndangĩtwara mateta maya tondũ mangiuma kwĩ Nkaissery, mangiuma kwĩ Ndung'u rĩ, Ndung'u no age kuhe mũndũ serious tondũ nĩ mwananchi wa kawaida ũrĩa tugaga. No rĩu umĩte kwĩ minister agathiĩ ona e private citizen ũguo arauga. Ũndũ ũguo tiguo tuonaga maũndũ magĩthiĩ makegucia maũndũ mategwĩkwo tondũ hena mĩtaratara mĩingĩ nginya ĩrĩa tũtaramenya ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrorwo Bishop. Mũndũ mahĩtia nĩ maroneka harĩa marĩ no nginya twambe tũthiũrũrũke tume Westlands tũthiĩ Koibatek na tũrathiĩ South B. Ngwĩciria ithuĩ twĩ raia tondũ tũtikĩrĩ mbunge, he mahĩtia maingĩ tuonire ta makĩria hĩndĩ ya gũthondeka katiba na ningĩ mawatho macio acts of parliament. Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, mathondekaga mawatho kũringana makĩrora wenyewe gĩcicio kĩrĩa marerora nakĩo gĩa gũthondeka watho ũcio nĩgetha ũrĩa hinya wone kahinya kanini ũgatuĩka nĩ mũbiringo nĩ mũthiũrũrũko. Nĩ tondũ mawatho mathondekagwo nĩ andũ mena personal interest on them. Arerora we akona haha ndahĩtũkio ũũ rĩ, mũndũ agĩa na hinya nĩ akanjikia nja na hinya, reke tũthiĩ ũguo. Andũ acio othe na mheshimiwa haha nĩ egũkĩuga wega, mathondekaga mawatho maingĩ ithuĩ tũkĩona raia, tondũ nĩ ndĩraria handũ ha raia wothe rĩu. Nĩ gĩcicio kĩrĩa methimaga nakĩo, gĩthimi kĩao nĩ tondũ weho Reke ngũtue na mĩario. Watho ũyũ ti wa mbunge, nĩ wa katiba, na katiba ndĩathondekirwo nĩ andũ kĩũmbe per se. Wathondekirwo nĩ raia through kĩndũ ĩtaga kĩ referendum. Ya, Rĩu ngwenda maybe comment nĩ Good. ũngiuga atĩa? Na noguo hau ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rĩu we hihi tondũ nĩ ũkĩnjũĩ, niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa maigĩte no na njĩra nene nĩ ndatongoretie athuri-inĩ a kanitha ciothe twĩ na arĩa angĩ twakĩrĩ nao, no ti no ti katiba twahũraga, twendaga hagĩe na verification, no nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo expert, na expert acio othe rĩ nĩ team ĩthiũrũrũkaga, nĩo mwĩtaga in circulation, ta ũrĩa ũthiaga warora ũkona no maracoka, no maraheo harĩa, no maroka ũũ, the same circle experts. No ũndũ ũmwe na ũguo ũroiga mheshimiwa, kana ũguo gũkĩhana, niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia na kuga biũ atĩ mawatho maya kana nĩ ma marĩa ma referendum, raia ona ndiũĩ mawatho macio mũno, tũtingĩhota kũmenya ũhoro wa details nyingĩ. Ithuĩ twendaga kũgĩe hihi na mũndũ ũcio atuĩke independent nĩgetha agĩe na hinya, no nĩ waigua rĩu experts no megũthiĩ gũkĩandĩka na maũndũ marĩa mangĩ na no magĩtarana hau, tũtingiuma hau atĩ gĩcicio kĩa mawatho macio gĩa kũgiria Nkaissery agĩe hinya watho mũingĩ ũrĩa agĩe is all a scheme to me by the experts na arĩa marĩ ho, tondũ twageragia kũmarehe ũyũ, tũkageria ũũ, tũkoiga haha gathiĩ atĩa, ũkerwo wethenga we ndũrĩ watho ũyũ we. Rĩu na tondũ nĩ tũtĩte mũno mawakiri ũgaĩkira, no nĩ ngwenda kuga atĩ mũndũ ũngĩ aroigire atĩrĩrĩ handũ hangĩ atĩ subject ĩrĩa nditũ mũno nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa thukuru? Nĩ science ya mathabu, kana nĩ engineering, kana nĩ ici ingĩ, kana nĩ gũthoma katiba ũkamĩingĩria mũtwe? Tũrĩga mothe rĩ me hinya tondũ ũrakĩthoma watho, no ũndũ ũrĩa mũritũ mũno mũno mũno, ũrĩa wendaga ũgĩ mũingĩ mũno, niĩ ngiuga nĩ watho. Nĩ arĩa mathondekaga mawatho nĩ mekwenda ũgĩ ũngĩ ũkĩrĩte wa karamu harĩa, ũgĩ tondũ warĩ na Daudi, warĩ na Suleimani wa gũtua cira atĩ haha rĩ ciana igĩrĩ rĩ nĩ ciakua, kana nĩ gakua na marĩ erĩ, na atumia moka kũria ũmwe akahenania atĩrĩrĩ, ĩĩ ona ũyũ nĩ wakwa, makĩrora nĩkĩ mwatũrania maita merĩ. Ũgĩ ũcio nĩguo tũrenda, nĩguo ndĩrenda kuga atĩ wonekane thĩinĩ wa gũthondeka mawatho, ũgĩ wa andũ a Kenya, no ti kũmũvu ũguo vua, tondũ tũtũraga na standard imwe ingĩ imported. Ũgĩ ũyũ bishop rĩ, nĩ tuge nĩ ũgĩ ũmwe umaga na igũrũ, tondũ mũndũ ta Solomoni ũgĩ ũcio akĩheirwo nĩ Ngai, na rĩu nĩ tũkoragwo tũrorete mũno kanitha, tondũ kanitha nĩyo tugaga nĩyo moral compass, nĩ inyuĩ mũtwĩraga na gũkũ nĩ mũrahĩtia, mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩthiĩ na gũkũ. Rĩu thĩinĩ wa kũrora ũhoro wa andũ gũtũhoka mĩario na gũcogera na ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, wĩra wa kanitha kana role ya kanitha thĩinĩ ya kũgeragia mĩario ĩno kũmĩnyihia thĩinĩ wa bũrũri rĩ, itemi rĩa kanitha hau nĩ rĩrĩkũ? Kĩu kĩũria kĩega biũ. Ndoiga nĩ tumĩrĩte ithuĩ already kuga mũndũ, na tũkuga biũ, tũtikuga atĩ ũguo na hitho, mũndũ ndarathiĩ wega na tũkwaria, tondũ rĩu nĩguo tũngĩka ithuĩ o toguo herwo atĩrĩ, tũtikũhota gũkĩnyita mũndũ ithuĩ tũkĩmũikie njera kana tũkĩmuohe, no nĩ tũkwaria biũ, nĩ tũkũheana ũhoro biũ atĩ raini ũyũ ndĩrathiĩ wega, kana nĩ ya mwena ũrĩkũ, kana nĩ ya mwena ũrĩkũ, na nĩ yarehe mbara na nĩ yarehe maũndũ marĩa matekũrehe thayũ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, no maka twarie. Ndĩrenda kuga atĩ we are the voice of many people, the voice of the church. Mũgambo wa kanitha nĩ ũkũiguĩka, na no twarĩtie, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ nĩ ũndũ tũtikoragwo twĩna ĩ njĩra ĩyo ya mbara ya confrontation. Rĩmwe andũ matingĩoneka ta twaruta wĩra mwarĩ tell you already ũguo kũhana. Mũcokerie kanitha ngatho. Tuthiĩte mũno tũmakoraga individually na ndakwĩra from this week tũrathiĩ kuona othe privately tũtingĩamba kwaria ithuĩ twathĩtwo nĩ baby atĩrĩrĩ atwambe wĩre mũndũ mahĩtia make privately kana personally ũcoke arega rĩu ũgĩthiĩ Kĩng'ang'a-inĩ. Ĩĩ hau nĩho marona thĩna mũnene mũno tondũ nĩ kwambĩrĩirie na niĩ ndi ũmwe wa delegation ĩyo ĩrathiĩ ta rĩu tũwathiĩ mũno ndikwenda kũwetera haha tondũ kuma rũciũ nĩ he handũ tũkuona individually kamwe rĩu haha rĩ haha rĩ haha rĩ haha rĩ haha rĩ athiĩ tondũ tũtirakĩmũhũra nĩ kũmwĩra no mũhaka tũkĩmwĩre ma arega ithuĩ nĩ gũthiĩ full blast mwanĩrĩre kũrĩa ĩĩ Mũcimu ũkĩrora rĩ ithuĩ twĩta Kenya rĩ nĩ tũkoragwo tũtĩĩte atongoria aitũ a kanitha na tũgakorwo tũtĩĩte kanitha ũũ atĩ mangiuga kanitha ĩngĩkorwo ĩkiuga ũndũ ũyũ ndũrathiĩ wega nĩ tũthikagĩrĩria. Ĩĩ kaingĩ na kaingĩ ũngĩrora wĩra ũrĩa kanitha ĩrutĩte bũrũri ũyũ nĩ wĩra mũnene mũno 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 na nĩ wĩra wagĩrĩire ũtĩo. Ũrore wĩra wa mathibitarĩ gwĩ kũndũ andũ matũirio nĩ makanitha kwanja mĩena ta ya North Eastern ona gũkũ gwitũ Central mathibitarĩ marĩa ma kanitha nĩ maingĩ mũno ta gwitũ Murang'a warora kũndũ ta Kĩrĩinĩ Mission Hospital ciĩkuo nyingĩ mũno. Warora ũhoro wĩgiĩ mathukuru the same ũgakoraga hakuhĩ andũ aya othe aingĩ magereire moko-inĩ ma kanitha. Kuma hau ta rĩu ira ndĩrarĩ kanitha ĩtagwo African Christian Church and Schools na mũthuri ũmwe ũraheire kaũndũ kega mũno twarĩ nake Gĩthumo anjĩra kanitha ũyũ wanjĩrĩirie rĩrĩa kanitha fulani weragwo andũ matigakĩre standard 4 no ithuĩ tũkiuga aca nĩkĩo andũ mathiĩ gũthiĩ na nĩkĩo ũngĩkora community ĩno itũ ĩna andũ aingĩ mũno athomu so andũ kanitha nĩ ndĩĩku tondũ aingĩ atongoria makoragwo magereire moko-inĩ ma kanitha. Ningĩ ona rora role ya andũ a kanitha thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ wanjĩrĩrie na mĩaka ya andũ ta Njoya mũndũ ũgwĩtwo Bishop Muge marehemu ũkore andũ ta angĩ metagwo Okulu ũkore andũ aingĩ mũno agwĩtwo a Mwananzeki Bishop kanitha wakwa wa Catholic. Koguo rĩ andũ acio warora history ĩyo yao nĩ andũ mathikagĩrĩrio na nĩkĩo wonaga ona ateti aingĩ no mũhaka ũmone makĩingĩra makanitha nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kũĩkaine voice ya mũndũ wĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ voice ĩna ũritũ mũno nĩ voice ĩna hinya mũno na kaingĩ nĩ tũikaraga mũno mũno tũgĩconsultanaga na andũ a kanitha ona ũgĩtongoria no mũhaka ũikare mũkĩarangagia na mũndũ wa kanitha gakũhe role ya kanitha rĩ itemi rĩa kanitha we ũkĩrora nĩ rĩrĩkũ nĩ kanitha yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka atĩa tondũ rĩu tũtigĩtie thikũ 49 na o toguo bishop ũrakiuga rĩ one mathiĩte na mbere na kũruta wĩra wao na tuge tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩkĩrĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ thaa ici Kenya twĩ sawa tutire hatire kundu kwina ngui gutire no tiga inegene riria ateti marakinegena ri gutire no undu ungi ni undu uriku ungi we mwicimu ukirora kanitha hihi yagirire gukorwo igika na njira ndikadikiru hanini nigetha tumenye ati 100 meters ici twatigara dash ino ya mwico hatire handu gugukorwo na thina ona twakinya mweri 8 twahituka tondu hau anga niho hakoragwo naguo thina uria munene muno ati gwakira mweri 8 tutigakorwo na thina ni undu uriku hihi wa kuona ta kanitha yagirire gukorwo igika na njira ndikadikiru hanini undu wa mbere mahoya tondu tugaga nothing but prayers undu wa keri uguo bishop agweta guthi kwaraniria na atongoria aria very influential okorwo ni ta president Uhuru wa Kenyatta okorwo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ateti aria crucial thĩinĩ wa ũteti wa Kenya 3 kũhũthĩra machinery ciao okorwo ni ta machinery ya kĩndũ twĩtaga makanitha makaheana kwĩra andũ mahunjie thayũ na kaingĩ mũno nĩ wega kanitha ndĩkagwe mwena ũyũ kana ũyũ okorwo nĩ kwenda ĩretain kĩndũ twĩtaga gĩtĩo ndauga ũguo tondũ rĩmwe nginya nĩ ũkũigua akoraga father handũ fulani arasupport mũndũ fulani tondũ ĩmaanisha rĩu we nĩ wanjia gũikũikũrũkia gĩtĩo gĩaku na andũ makaga kwanja gũkũhe gĩtĩo uge ti ũru mũndũ gũkorwo tondũ no nginya ũgĩthurane bishop no rĩu gũthiĩ kwanĩrĩra hau nĩho ũrarehe hau nĩho hena thĩna ĩ tondũ rĩu no menya kwĩna ateti thĩinĩ wa congregation ĩyo mũndũ arasupport fulani koguo ti wega wanjie kwĩingĩria hau nĩgetha ũheo gĩtĩo andũ mone we wĩ kivyako no wanjie rĩu kũingĩra mwena ũyũ nĩ ũkwanjia gũtũma ona waria andũ makoraga we ũraria ũgĩsupport mwena fulani. Ta rĩu ithuĩ kanitha wakwa nĩ wa Catholic, he kĩndũ gĩtagwo pastoral letters. Abishop nĩ maikaraga thĩ magatũma marũa thĩinĩ wa makanitha makĩra Kristiano maũndũ fulani maũndũ fulani. Koguo nĩ wega ona kanitha ciothe cikageragia o hĩndĩ gũtũma kũheana na kũhunjia thayũ na kũhunjia maũndũ mega nĩgetha Kristo nao makorwo magĩbuata maũndũ macio megiĩ thayũ. Icio nĩcio role cia kanitha. Bishop ya ngwenda kuga atiriri ũguo iga nĩ wega mũno. Kamũira warĩtie Bishop rĩ ngĩnjohera tu rĩ reke tuoe thimũ nĩgetha ndagakenire tũtikaninĩre mũhũrĩri credit. Reke tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Ndũmwamburu. Ai, Mr. John Ebenezer nĩkĩo gĩtũtete ũguo we meni. Ũcio nĩ John Ebenezer. Ĩĩ nĩ nani ũtũtete mũno John Ebenezer ũhoro waku? Gũtirĩ na ũndũ kĩ. Oi John Ebenezer nĩ ũrora? Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we John Ebenezer. Nĩ ndĩrakũigua biũ thiĩ na mbere. Njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkwenda andũ maracukĩra ngũĩ mũno. Ĩĩ. Nĩ gũkwenda atongoria ũrĩa marĩaragia mĩario rĩngĩ kambĩini ciao rĩ. Ĩĩ. Nĩ makaragia mĩario mĩthuranĩre. Reke tũma bũrũri ũyũ ndũkagĩe ngũĩ. Tondũ mĩario kuona mũtongoria wa mũciĩ ĩyo athiĩ na kũrĩ mwena wa Narok rĩ. Ĩyo nĩ yakuonania nĩ mĩario ĩkĩre bũrũri kũrĩa nĩgetha ndũng'ũ wa bũrũri. Gũkũ atongoria hĩndĩ magũkorwo makiumaga reke kũhunjie thayũ ĩngĩ kambĩini icio mahunjie thayũ. No matikanarie mĩario ĩgĩcũngĩra ngũĩ. Nĩ ma. No bũrũri wa Kenya twenda ko kũhunjia thayũ. Ĩĩ. Na nĩ ngatho mũno nĩ ngatho mũno John Ebenezer. No kamũira ngũrekete ũthiĩ John Ebenezer reke ngũrie atĩrĩrĩ we ũkĩrora rĩ kanitha nĩ ũndũ ũrĩkũ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka makĩria ya ũrĩa ĩreka thaa ici ĩ nĩgetha tũtigĩrĩre matigĩrĩre atĩ kana tũtigĩrĩre atĩ nĩ kwagĩa thayũ kana nĩ gwathiĩ na mbere na gũkorwo kwĩna thayũ. Ĩĩ. Nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩnyita itemi ona kũhoya bũrũri mũno. Ĩĩ. Ona nĩ kuongereria andũ nĩ kũrĩ ona andũ a kanitha marenda itĩ. Ĩĩ. Nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me gatagatĩ-inĩ ũcio ona no njurie andũ a kanitha mathurwo. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mĩario ĩrĩthiaga kũhota makũrĩa ta rĩu mbunge-inĩ makarũgama na mũrũgamo ũmwe. Ĩĩ. Tondũ atongoria a bũrũri atongoria a makanitha meho bũrũri ndũngĩgwa. Thengiũ mũno no getie mũhunjia ũcio wĩ hau. Nĩ ngatho mũno John Ebenezer nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Thengiũ ndũng'ũ wa bũrũri. Aya reke tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ĩĩ gũtirĩ na ũru ũhoro waku. Ĩĩ ndũng'ũ wa Nyambura ũhoro waku. Ĩĩ. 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 Aya nĩ ngatho mũno nĩ akũigua. Reke tuoe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Ũhoro waku? Ĩĩ Sonko kinyozi ũhoro wa Keno. Ya nĩ arakũigua nĩ ageithĩka. Ĩĩ. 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 Na nĩ kwagĩrĩirwo mũtongoria wothe rĩrĩa ekwaria agĩtũmĩra kuma kanua gake rĩ. Ĩĩ. Agakorwo athurĩte wega nĩgetha ndakarehe ngũĩ na bũrũri ũyũ mwena wa opposition tondũ nginya agĩtua yani kĩrĩa witũ rĩ. Ĩĩ. He andũ mathiaga ũkaigua nĩ mogome mĩario. Ĩĩ. Ĩĩ andũ acio magĩrĩirwo gũcuka mũno mĩario yothe mũndũ akĩanjia akaria kiugo gĩothe nĩtangĩre ngũĩ nĩtangĩre ngũĩ ndeithĩrĩria andũ othe tondũ naguo athiĩ kageithĩke. Aya na geithia mũno andũ a Keno no mere nĩ tũmendete mũno twĩ ta Kameme. Thank you so much. Nĩ Ngai. Aya, tuma harĩ we Bishop. Ngwenda kwaria na niĩ nyongerere kanitha wĩha ũgũkĩra ha nĩ atĩ ũgwĩka. Kanitha nyambire kuga atĩ kanitha Nĩguo tũmĩte mũgĩe na thayũ ũrĩa mwĩ naguo rĩu. Tondũ tũtiragĩkwo nĩgetha tũrĩhwo nĩ mũndũ kana twĩonekane tũpromotwo kana tũtie na ũhoro ũcio, no nĩ bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa kanitha mũnene mũno ĩkũrutĩra andũ arĩa marathurwo na nĩ a bũrũri othe rita rĩrĩ, nĩ tũkũmũhe wĩra mwega mũno wa rĩrĩ. Nĩ ithuĩ twĩna hinya wa kwĩra andũ makoimĩra. Nĩ ũndũ ithuĩ twĩna andũ acio, na nĩguo twambĩrĩrie as our next move now. Kwĩra andũ as our own personal project makoimĩra. Neo nĩ mũkũmĩigua ningĩ mũno tũkĩanĩra mũno. Pastoral letters icio ciagwetwo nĩcio tũhũthagĩra. Na rĩu he andũ to mũtigĩte mwĩkĩrwo inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ. Ĩyo ĩthomagwo nĩ kanitha wa Catholic. Nyingĩ tiga iria o magĩthondekete. Ĩkoragwo ĩthondeketwo handũ harĩa andũ othe a maũndũ a mĩthemba yothe, ndini ciothe. No rĩu andũ mathiĩ kũ implement na njĩra ĩrĩa approach yao. Approach ya kanitha. Ta rĩu hena ĩmwe thondek right now. Na nĩ mũrĩmi wĩ gĩthomo. No ndĩgathomwo ĩrwo nĩ ang'ania. Rĩu kanitha wa independent wathoma atĩ nĩ kanitha wa independent woiga. No nĩ koragwo ĩna backup na nĩ ithuĩ tũheanĩte. Wa kamĩtĩ icio imwe. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kanitha ũtarĩ ho gũkũ gũkũ gwĩ kũũru mũno. No nĩ tũkwĩra andũ mbere makoimĩra. Na nĩ tũkwambĩrĩria from coming Sunday. Na njĩra nene kwĩra andũ rĩu makoimĩra kumĩra toguo mũnene aroigire ira kũrĩa stadium rĩrĩa araregeria akũrĩno. Aramera nĩ mwakĩhoya no kumĩra rĩ mũkiumĩre. That was very good. Na nĩguo tũreka rĩu ithuĩ. Na ndĩrenda kuga atĩ kanitha rĩu right now tondũ ndũragĩthurwo ũguo tiguo ũragĩthurwo. No bũrũri ũyũ nĩ ciana citũ iragĩthurwo na nĩ brothers na angĩ hihi nĩ we are of the same age arĩa marathurwo. We want peace. Tũkwenda thayũ. Na nĩngũkwĩra rĩngĩ mũndũ na thayũ haha nĩekuona ũru mũno. Na tũhoete Ngai biũ tondũ ihoya nĩrĩo rĩa mbere. Andũ acio matigathurwo ona atĩa Ngai amarege. Na rĩu kanitha rĩ nĩ ndera raia atĩ kwĩna ikundi tũthondekete irathiĩ guothe all corners. Ta rĩu rũciũ tũkoimĩra very early tũrorete mwena wa nagũkũ itherero. Already nĩ ndoiga atĩ tũrathiĩ ũguo at our own cost. Nĩ ũndũ wa kwenda thayũ. Tũtirĩ mũndũ ũratũrĩha na tũtikwenda kũrĩhwo ona gũtingĩhoteka. Na kanitha ũyũ ũraigua kanitha wa Kenya nĩ tugĩte rĩu nĩguo mũgambo wa Ngai. Ngai tondũ ndangĩaria we mwene twĩho nĩ ithuĩ his own priests na ambassadors ake. Ngwenda kwaria ũguo ngwĩre atĩ kanitha nĩ ũgeretie mũno. Rĩu tiga hihi hamwe na hau na hamwe hihi ũgĩkora mũndũ ũmwe understand no nĩ one out of millions uta understand nĩgetha hihi promote mũndũ ũmwe kana kĩ. And those things will be there all the time, but it's not in the wholesale way. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũkena mũno ta ũrĩa ũroni America na ndigũĩ support kana ndikĩũĩ. Kanitha nĩguo ũrathurire mũndũ ũgwĩtwo Trump. Evangelical kanitha tona niĩ ndongoragia and the Pentecostals nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa amwe mapromotete na mafrontete marĩa mega project iria njega. Na gũkũ noguo naguo tũkwenda ona mheshimiwa mwĩka campaign nĩ ngũsupportaga mũno na ndũĩ nĩ ngavutĩra Kiambu na wasupportirwo mũno nĩ kanitha na ndũĩ na andũ ayo nĩgũkĩmenya hihi nĩ ũndũ wa ũrĩa hĩndĩ ya mũtongoria wa America okĩte warũgamire na ithuĩ tũkĩrega ũhoro wa gayism nĩ waririe openly. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ waria tawe. Ngwĩciria thĩinĩ wa mbunge nĩ mwarĩ na kaũndũ kamwaragia andũ amwe anyinyi. You know, these are the issues. Actually kanitha ũkwenda kũigua maũndũ macio to kũbaki ũthiĩ ũkathurwo. No nĩ tũkwenda ona moral authority tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna platform na mwĩna microphone. We were very happy. Thank you. We were very happy. Na macio nĩmo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩmo mamwe ma peace factors ikũrehe thayũ gũkũ. Ona rĩrĩa mũnene reke ngwĩre, ona gũtuĩka handĩke ĩyo nĩ kwaria wa mũndũ ũmwe, rĩrĩa oigire akĩra mũndũ ũcio wa Amerika wokĩte mũnene gũkũ ti kwenda agenda ya gayism, you know, korwo nĩ mũthenya ũcio gwathuranagwo ngwĩre biũ, korwo nĩ kiumia kĩu angĩathurirwo hau hĩndĩ ndĩrakwĩra ona ndangi gũtiarĩ na ũkabira tondũ ndini maũta macio ndini ndĩrĩ ũkabira nĩ yendete mũno. Ningĩ nĩ moral authority atĩ nĩ ware ugĩte bũrũri wa Kenya ndũkwenda andũ acio aũcoga rĩ akiuga famous rĩ akiuga ĩyo nĩ nani issue ĩnani issue rĩ ona nĩguo tũkarĩ mambĩrĩrie kuga rĩu right now maũta macio nĩgetha twathiĩ hĩndĩ ya katiba tondũ nĩ tũkwenda katiba ĩcenjio maũndũ maingĩ na tũkũmarehe na mũtikaigue guoya tondũ na inyuĩ mwĩ guoya maũndũ mamwe nĩ ũndũ wa kura, but that issue ĩgĩũka na ingĩ 10, let me tell you, ona mũngĩenda gwathana mĩaka mĩingĩ nĩ mũgwathana. Reke tũingĩrĩre rĩrĩ no he bata neke support bishop maũndũ noguo nĩguo njĩra ya Christian na nĩ wega andũ makamenyaga ũgĩtũma mũteti harĩa first and foremost aborore your interest ta mũkristiano. Tondũ maũndũ macio nĩ ngũririkana mbunge rĩmwe ndamomboricaga andũ makagĩa guoya ũkaigua mũndũ akiuga ĩhĩ tondũ tũthiaga rĩmwe mũrĩmo mũno ũkaigua ngũthiĩ mabũrũri ma thũngũ marĩa metĩkĩrĩtie maũndũ macio hũrĩrwo stamp ya kwĩrwo ndigũka gũkũ ndunywo visa ti mũndũ ũmwe kana erĩ manjĩrie ũguo ngamera ũkani tũthiĩ press conference tũre na mĩkora ĩno ĩroka kuga twĩtũkie maũndũ mangĩ makagĩa guoya. So na nĩguo nderaga arata akwa tondũ nĩ ndĩ mũrata ũmwe wakwa twĩtaga Bishop George wĩ harĩa Murang'a taũni Mũkũyũ ngamwĩra no inyuĩ mwagire mũrore interest thĩinĩ wa mbunge ĩno no thiaga gũ fight for what we call Christian values maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie twĩta akristo nĩgetha tũgatũmwo ũmwe witũ haya nĩgetha na by the way mbunge nĩ kumagĩra maũndũ mara affect maũndũ ma kanitha mũno maingĩ mũno ta rĩu kwĩ hĩndĩ gwokĩte debate ya rĩrĩ kana gũga proposal atĩ makanitha cieherio thĩinĩ wa macukuru ĩno kanitha nĩcio sponsor nĩgetha ciĩke atĩ nĩgetha makoragwo makĩrĩhio magoti. Ĩyo nĩ another proposal. Kwĩna proposal ũhoro wa thukuru iria ciĩtanagio na kanitha cikio nja cia thirikari harĩ na proposal ya ũhoro wĩgiĩ regulations ya kanitha registration harĩ ũhoro wa magoti kwarĩ ũhoro ũcio wa magĩ kwĩna harĩ na ũhoro ũcio wĩgiĩ ngamĩra no roraga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũraikia kũrĩa rĩ no ũngĩthiĩ gũ fight for our own interest na gũthiĩ gũtetera what we stand for ta kanitha. So ndĩrenda gũ support bishop na nĩ kũririkana that point atĩ ũrĩa twarũire na kĩũndũ kĩu na rĩrĩa president okire president akĩonania nĩ support. Nĩ twarĩrĩrie maũndũ megiĩ Murang'a tondũ twatigia ndagĩka 8 rĩu. Murang'a kwĩ njũĩ 13 nĩguo kwĩ njũĩ 13 thĩinĩ wa Murang'a na bado kũrĩ ona thĩna mũnene mũno wa maĩ. We ũragĩthiĩ kũrũgama wĩ ta senator kũrĩa mwena wa Murang'a. Ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Murang'a kũrĩa Iharo stadium Iharo rĩ mũndũ wetirwo governor waku rĩ Mwangi wa Iria akiuga atĩrĩrĩ senator ona ndarĩ aingĩra wabici yake rĩu aragia ũhoro wĩgiĩ senator Kembi Gĩtũra kiuga ona ndarĩ aingĩra wabici yake ũhoro wĩgiĩ maĩ na ũhoro wĩgiĩ wĩra wa senator na gũkorwo akĩnyabara indo cia mũingĩ nĩgetha andũ mone maĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao kũrĩa mwena wa Murang'a rĩ we wĩ ta senator rĩ wĩra waku rĩ ũrĩkoragwo nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa senate na nĩ ngwenda andũ mathome katiba. Yes. Nĩ ũrĩ wĩra wa mũndũ gũthondeka mawatho na mawatho marĩa mathondekagwo thĩinĩ wa senate nĩ marĩa megemanĩirie maũndũ megiĩ county maũndũ marĩa maikĩirio county ngirigaca nĩ maũndũ marĩa maikĩirio county maĩ nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ county. Member of parliament ndarĩ power ya maũndũ macio macio me county-inĩ na senate na role ya gũthondeka mawatho megiĩ maũndũ macio. He maĩ andũ a Murang'a magĩteithĩka magĩmateithĩke nĩ maĩ maya maroka na njũĩ ciao mategwo mandũ meke irrigation na kĩũria na kĩũria mbeca cikuma kũ. He maĩ tũ exportaga kuma Murang'a magoka Nairobi tanero maĩ mategeirwo handũ hetagwo Ndaka-inĩ magoka Nairobi na Kũrĩ andũ aingĩ mũno me hakuhĩ na ndaka-inĩ na matirĩ maĩ. Matũra maingĩ mũno okorwo nĩ kũmũa, okorwo nĩ ta mwena ũyũ wa Kĩmotho, Kĩgumo, Akanderendu, okorwo nĩ mwena ũyũ wa Kĩenda wa mwena wa Gatanga, kũu twĩtaga Kĩmandi, kũu twĩtaga Ndaka-inĩ, kũu twĩtaga Ndũnyũ ya Chege. Okorwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Kandara hau Kĩanda, Kandara ũrorete na Gĩthumo, matũra macio mothe mathiũrũrũkĩirie mũrandi ũcio magĩgũkorwo me mamwe marĩa maramba gũ benefit. Na koguo marĩa maĩ marutwo Murang'a magatwarwo Nairobi, senator nĩ agĩgũkorwo atwarĩte watho thĩinĩ wa Senate wa kuga ũndũ wa mbere maĩ matathiĩte Nairobi kana macio already mathiaga Nairobi, kĩgĩna fulani gĩgacokio Murang'a. Nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ. One, nĩ mũra expect andũ a Murang'a makorwo makĩrora kũ-ensure mũrandi ũcio ndũrathũkangio. Nĩ mũra expect andũ a Murang'a marore irĩma cia Aberdare. Nona nĩ mũra expect twĩke maũndũ maingĩ nĩgetha maĩ ma continue gũ flow Nairobi. Koguo rĩ, twagĩrĩire tũke na watho ũcenjie uge atĩ a certain proportion ya mbeca iria county government ya Nairobi ĩrona through Nairobi Water cigaikio Murang'a. He watho wĩtagwo water bill wa discussagwo Senate. Kamũira ũthiĩte hau he water bill rĩ, we wĩta tondũ nĩ ũrakĩrũgama ũthurwo wĩta senator rĩ, na nĩ waiga nĩ kwagĩrĩire gũtwarwo watho thĩinĩ wa Senate nĩgetha uge kĩgĩna kĩigana ũna kĩa maĩ maya magĩrĩire gũkorwo magĩcoka kũrĩ andũ a Murang'a rĩ, we ũgĩtwara nĩ watho ũrĩkũ ũcio ũgũtwara kana nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa kĩrĩa ũkuga gĩkorwo gĩgĩcokio kũrĩ andũ a Murang'a nĩgetha makorwo makĩ-benefit na maĩ macio? Ke explain. Okay. He watho wĩtagwo water bill ũra discussagwo thĩinĩ wa Senate. Niĩ ndandĩkire marũa na ndĩna copy yamo ngiuga watho ũcio ũcenjio na ngĩ propose ũcenjio, no ngĩhũthĩra obici ya senator ũrĩa wĩkuo, no proposal ĩyo ndĩatwarirwo thĩinĩ wa plenary ya Senate. Na nĩkĩo niĩ Ngai angĩndeithia nyingĩ thĩinĩ wa Senate, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ngabaiti hote gũcenjia njuge he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ abstraction fee, mbeca fulani cirutagwo mũndũ wothe ũraruta maĩ handũ arĩhaga kĩgĩna fulani gĩa thirikari. Proposaga ĩyo abstraction fee ĩgayanio 50-50, 50% ĩthiĩ gwĩ county government of Murang'a, 50% ĩgĩthiĩ kwĩ body ya Reke tũthathaũre abstraction hanini nĩgetha tũmenye ũguo nĩ kuga atĩa. Mũndũ wothe ũrenja maĩ, ũguo nĩguo abstraction. Mũndũ wothe ũraruta maĩ handũ in a natural with maĩ me handũ in a natural course, angĩkorwo nĩ ta gũtega maĩ rũĩ, okay, nĩ agĩrĩire kũrĩha mbeca fulani kwĩ thirikari. No ngagio mbeca ici ciagĩrĩire cigayanio maita merĩ, nuthu yacio cigathiaga gwĩ county government nĩgetha county government yona mbeca icio rĩ, tiyo ĩgũkĩhũthĩra gwĩka mĩrandi ya maĩ andũ a Murang'a, nĩgetha tũ-ensure andũ othe a Murang'a nĩ meka atĩa, nĩ mona maĩ. Na kĩũndũ kĩu kĩnyitĩtwo nĩ watho ũcio twĩtaga Water Act ĩrĩa ĩradiscussagwo mũthenya ũngĩ Senate, ĩrĩa niĩ ndandĩkĩte marũa na ngora ndĩnamo ma gũ propose ũrĩa yagĩrĩire ĩcenjio, no kwa bahati mbaya ndĩatindĩkirwo. Na nĩkĩo Ngai angĩndeithia nyingĩre ingĩ fight icio ĩgiĩ ũhoro ũcio. Na tondũ ona tũrenda kuga nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ, tondũ ndĩrona ũkiuga ũguo rĩ. Itaugĩte tũkũrĩkia tũrarĩkia, tũtirĩkĩtie, no tondũ rĩu no auga ũguo rĩ, Bishop, ngwenda ũrore kamera namba 5. Ĩno nĩyo kamera namba 5, namba 1, oh, namba 1 nĩyo ĩno. Ũrore kamera ĩno namba 1, wĩre mũkenya we inyuĩ mwĩ ta andũ a kanitha rĩ, mũkwenda twĩke atĩa thĩinĩ wa gũkorwo tũgĩetha thayũ mũno ihinda rĩrĩ rĩa campaign, ihinda rĩa gĩthurano, na ona twakĩra harĩa gĩthurano-inĩ, ithuĩ twĩ ta Akenya rĩ, mũgũtwĩra atĩ inyuĩ mwĩ ta andũ a kanitha? Thank you mũno, bwana Mbũrũ. Haha nĩ hega mũno nĩ ũndũ niĩ ndũgamagĩra niĩ nĩ chairman wa Interfaith Council of Kenya, cia mĩthemba yothe, religious, all of them, Interfaith Council of Kenya. Na niĩ ngwenda kwaria on behalf of the whole church na ũrĩa kũhana. Tũroiga atĩrĩrĩ, andũ othe mbere meharĩrie gũkoimĩra nĩgetha magatuithania cira ũyũ. Namba tu nĩ tũramera marore wega mũndũ wothe ũthũire thayũ mamũthengie, tondũ nĩo mena hinya, mamũthengie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũroria arĩa marathurwo arĩa rĩu to thikũ 30 no nyingĩ kana tũraiga nĩ nyinyi rĩ, icio itigarĩte rĩ, nĩ nyingĩ, macenjie policy, mĩarĩrie othe, ona mheshimiwa Kang'ata rĩu acenjie toguo ndamũhe mũtisha Mambĩrie kwaria Christian values tondu mundu kwaria Christian values tondu guku ithuĩ tũkĩrĩ aingĩ nĩ ithuĩ aingĩ makĩria biũ. The whole country actually 82% we are Christians in this country. Mambĩrie ũhoro wa kwaria maũndũ marĩa matekũhũra kanitha na ningĩ to kanitha waragia ũhoro wa thayũ to supportane, they will be elected, there will be a lot of peace nigetha ona twĩkinya hĩndĩ ya election wakorwo kwĩ andũ tweteire just to move to the next step nĩ gũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Siasa cia Kenya nĩ cia maheni nyingĩ mũno, cia maheni maingĩ mũno, maũndũ ma maheni na igenyo. No gũtũhoya nĩnjĩkĩtie mũndũ angĩenda gũthurwo arie maũndũ marĩa mena moral value na public value, na nĩmo tũrahoya andũ marie nĩ ũndũ manyihie maũndũ marĩa provocative marĩa megũcochera nĩguo kanitha ĩroiga. Na ithuĩ wĩra witũ nĩ ndakwĩra nĩ tũraruta privately mũtekũmenya silently wakuona we are seeing everybody na gũtirĩ mũtu tũtekuona ona ũ. Mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro rĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo me makĩonania ũrũmwe, nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩonania ũrũmwe wao tondũ nĩ tũiguaga makiuga my brother, my brother, ndugu yangu, ndugu yangu, na makauga siasa sio uadui. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmona me hamwe makĩhunjia watho, makĩhunjia thayũ ti watho. Tondũ matikoragwo hamwe maũndũ-inĩ ma values ngĩona rĩ niĩ ndikuga atĩ makorwo hamwe, aca ona ndikuga ũguo niĩ, no nĩ tondũ nĩ tũĩ andũ rĩu, ithuĩ tũĩ andũ, I think we know whom we want na nĩ kũĩkaine wega kũrĩa bũrũri ũrorete. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ mahĩtia acio anene nĩ ecirie bũrũri ũyũ nĩ wake, atĩ ownership nĩ yake wiki. Mũndũ ũrĩa ũkũhotana biũ nĩ ũrĩa ũkũũni bũrũri ũyũ na kanitha. Mheshimiwa, kamera yaku nĩ namba ĩmwe onayo ngwenda ũhoe andũ warĩrie andũ a Murang'a ũmahoe kura ũcoke nĩgetha tũkĩrĩkie. Niĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho andũ a Murang'a nĩo mũnicapotĩte, ngamwĩra thengiũ mũno mũno mũno, na Ngai andeithia mwahe gĩtĩ kĩu mweri wa kanana nĩ ngathiĩ na mbere kũmũtungata. Wa mbere nyitĩrĩre kaũntĩ itũ ensure gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ ũru, gũtirĩ indo cia mũingĩ cirathũkanio, njoke ensure ndĩranyitĩrĩra Murang'a thĩinĩ wa kũrĩa Senate. Ngacokeria ngatho andũ arĩa ira twatindania nao kuma kĩroko harĩa Ng'araria kanitha wa Catholic, ndĩracoka tũrathiĩ harĩa ACCNS kũrĩa Gĩthumo, thutha ũcio atumia tũracemania nao kũndũ gũgwĩtwo Rũnjũ harĩa Ithanga, tũracoka twathiĩ cukuru kũrĩa gwĩtagwo Kĩmandi Gatanga, twatinda msafara mũthenya wothe kũrĩa iria cia Mũrũka, ngamũgeithia mũno mũno mũno. No mũno makĩria ndĩmũririkanie mũthenya wa rũciũ President ũrĩa twendete mũno Uhuru wa Kenyatta rũciũ nĩ agoka handũ twĩtaga Kanjia Gatanga, Gatanga akanjĩrĩria handũ twĩtaga Gatũnyũ, athi Mabanda, athi nginya Kĩũnyũ, kuma hau aringe mũrĩmo wa Kandara, athi Kandara taũni, athi Mũrũka, acoke aumĩrĩre Kabati, kuma Kabati aingĩre Keno. Nĩ ndaigua andũ a Keno nĩ maratũona mũkeyumĩria. Kuma hau tũgacoka tũmũtware nginya Kaharatĩ, Ngai ateithia nĩ tũrageria kuga nĩ wega aingĩre mwena wa Kĩgumo, no acoke aingĩre Maragwa, kuma Maragwa aingĩre Mũkũyũ, koguo andũ a Murang'a please tũcemanie harĩa Mũkũyũ, acoke athiĩ gwĩtagwo Kahuro, kuma Kahuro aingĩre Kangema, acoke athiĩ Mathioya. Mũno mũno nĩ ngakorwo ngenete mũno rĩũka rĩake rĩa Kahuro tondũ one Kahuro andũ a Mũgoiri nĩ ndonire mwani support na tũrarĩ na nominations, na mũno makĩria ngamenya bara ĩrĩa itũ ndamũteteire ya Mũgoiri wa tĩri nĩ thiĩte na mbere mũno, na nĩkĩo mũraheire support ĩyo nene mũno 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 ya kuona wĩra ũrĩa mũtũire mwĩrĩirwo bara ĩyo mũramĩonire rĩrĩa Kenyatta na Kang'ata maraikarĩire itĩ icio na mũno na ũtongoria ũcio. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka, nĩ ngatho mũno Bishop nĩ ũndũ wa gũka, ona Mũheci nĩ ũndũ wa nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Niĩ njuge nĩ wega mũno tũgakoragwo tũkĩaranĩria gĩthemba gĩkĩ nĩgetha andũ magakĩmenya ona ũhoro wĩgiĩ siasa ti mbara, ti mbara ĩyo nĩ andũ mathurwo na arĩa megũgĩthurwo mathurwo. Maybe ona hau nĩ reke ngwete na nĩ ngwenda andũ arĩa mareka siasa Murang'a matige kwaria siasa cia maheni, cia njuku, cia kwaria cia mũndũ. Gwĩ siasa citarĩ cia maheni kweli? No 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 ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ Bishop, na nĩ ngwenda kũtĩtĩrithia that point. He mũndũ tũrabinga nake athiĩ akĩraga andũ maũndũ ma maheni, Andũ arie maũndũ marĩa gwĩkĩra andũ a Murang'a rĩ, arie cia Kang'ata kũnjambia. No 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 no, nĩ ũhoro wĩho, no no no, nĩ ũhoro wĩho na nĩ very unfair. Well, ona na ndinamũgweta rĩ, no point no ĩno ũndũ mũhũthũ. Ona ni mwenyewe, ona ni mwenyewe ndikwaria cia mũndũ, no nĩ ũru mũndũ gũthiaga akĩaragia o mũndũ o wothe, wetha Kang'ata wetha waũ, tondũ ma nĩ kwĩna andũ Murang'a marathiĩ handũ ha kwaria cera ciao mararia cia ng'ania. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuga atĩ nĩ ndahoera gĩthurano gĩothe gĩothe ndakĩhoera na kuma ũmũthĩ tondũ nĩ Monday, Kenya yambĩrĩrie na njĩra njerũ, ciana citũ iheo meciria mena thayũ, mũndũ wothe athiĩ agathurwo aingĩre ageke wĩra wake, no ciana citũ itige kuona role model iria cionete ihinda iraya rĩa andũ matarĩ ega. We want to change this nation throughout as a family unit. God bless Kenya. Iyo ndigwĩciria no tũkorwo tũkĩongerera ũndũ ũngĩ makĩria ya ũguo Bishop agĩkorwo agĩtwĩra. Ngai witũ arathime bũrũri ũyũ witũ tondũ nĩ bũrũri mũthaka, nĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ bũrũri ũroragwo kuma na kũu nja andũ makona kaba ithuĩ tũngĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kenya, no Ngai ithuĩ Bishop tũtigĩkoragwo tũkĩona ũguo, na Ngai witũ atũteithie mũno. Thiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ tondũ tũtarĩ na mahoya na tũtarĩ na Ngai mbere itũ gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũkĩhota gwĩka ona ũndũ ona ũmwe. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩno ĩkoretwo ĩ ndereti ya cararũkũ, niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ. Tũikĩrie hanini mwarimũ akorwo agĩcokereria na gũtũthomithia rũthiomi.